damu gaidi athikiriria itwa VOKD nitwashoka rege tafarire no ito ya Uduire na tuliona mudhewe witu mudhewe baraka na co-host wako Christine nigure kama abema mugeithie nigo tukiendelea na tafarira itu Christine. Thank you muno mwiroreri wa VOKD TV na ni mwihoko wakwa munene ati ni ura subscribe channel itu na nitwetereire tuone mutuhe mawoni manyu. Mwoni mudhenye oge, tuwasemani ya haha. Tuleo na mudhuri ti baraka. Hane gumu he, amu gaidhie, negeza tuthie na bere na haya tuwa tigeire. Mwrega inyua de erore ni VOKD. Nieje tago hariso ni waitha kawambaraka. Rika ne maina na muherega na mwonjiru wa ambare ya kamanjara. Na guito nenda guriti. Thank you muno, mwerole ni noaigu wa maudu. Marea mudhuri usi wa radhi ya wakegwetaga. Mudhanya omothe tukwarereria uhoro wa mihiriga na maudu macio aragweta marika na ni mwihoko wakwa tukunyitanira na inyui. No tutanathie muno omothe hindi iyo ingihe handu twatigiire kiuria giakwa kiari atiriri hindi iyo riu migirwe iyo na thahu na maudu macio watugweteire ri matiatumaga mwana aikare haraihu na muciari ni undu wa guoya. Na tathiku ici uguo ri nie ninyonaga taru ndina ciana nuonaga hindi mwana ni areko no ndu ugakurakaria no na ni warakara fiu no ndu ngihiuha gutamuka ndu no na gugikinya thaingi ngoroini ni uraigua mwana ucio ni uramwaga na ni uraigua kienda ona taru kwina thimu ici uguo turaria na thimu ni ukumwetha na thimu ni uraigua viu viu ngoro yaku ni iranyotera kwaria na mwana ucio mutikuona ta hindi iyo ta hari na kaundu gatumaga ciana cieheranire na aciari na aciari meheranire na ciana ati mundu ona ikona mwana ona ikona uru kana na kaundu karamugia ndangihiuka kwira muciari ni undu wa maundu ma mikane no miingi ikiritwo gatagati tuteithiririe hau. Thank you. Gwiciria hau uhoro wa miikarire ya thikå ici na ya tene ti ĩmwe mirerere ĩrĩa ithuĩ twareragwo nayo yarĩ mirerere twaheagwo kĩrĩra nĩ twaheagwo kĩrĩra nĩ athuri acio akũrũ nĩ twaheagwo kĩrĩra nĩ macucu nĩ twaheagwo na maitũ nĩ twaheagwo kĩrĩra na mwana na ikarage na guoya wa kwĩhia tondũ mwana na ikaraga akĩragwo wekona nĩ mũgiro wekona nĩ thahu wekona nĩ ũgatigĩrwo kĩrumi na akonio kĩrumi nĩ kĩĩ no rĩu thikũ ici matiĩtigĩraga nĩ guokire andũ ndiĩ nĩ kĩĩ magĩũka makiuga gũtirĩ mĩgiro gũtirĩ thahu ona kĩrumi gũtirĩ nĩ mathambirio na thakame ya Jesu nĩ yaninire maũndũ mau mothe no kĩrĩkanĩro wathoma ũkona kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ mĩgiro nĩ kĩrĩ thahu na nĩ kĩrĩ kĩrumi ona Jesu o mwene nĩ aigire wa kũruma nyina kana arume ithe arokue kana tiguo aigire tigũthoma tũrathoma kĩrĩkanĩro no arĩa moigaga gũtirĩ mĩgiro na gũtirĩ kĩrumi nĩ matũmaga thĩinĩ wa bũrũri kũgĩa na mawaganu maingĩ tondũ wa mbere tene mwana wa kĩhĩĩ nĩ aikaraga agĩtaragwo mũno nĩ athuri rĩu ningĩ nĩ kwagarũrũkire gũgĩũka ruga nĩ igĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba we wĩ mũgĩkũyũ na gwaku kwaragio gĩthweri na ruga ĩno ya gĩthweri twamĩtuĩria mũno ruga ĩno ya gĩthweri ona ngĩrora mũici ahũthagĩra yo kana ahũthagĩra kĩ we werete simu haraka ĩyo nĩ ruga ĩhana ya mĩkora ĩgoka gwaku nyũmba ĩgakaiyũra nyũmba mwana ũyũ we mũciari ndũĩ gĩthweri wega ũngĩmũtara atĩa na gĩkũyũ ũmũtare ũmwĩre haha ti hega haha hahana nĩ ũndũ mũraria gĩthweri na we araria gĩthweri na we ũraria gĩthweri na ndũkĩũ wega nĩ ũtindĩkĩrĩirie mwana gĩthweri ndũkĩũ wega we na hau no njũria atĩrĩrĩ hau no njũria na niĩ athuri nĩ ndĩrĩkĩũria mwana angĩkorwo aciarĩtwo nĩ mũgĩkũyũ na agaciarwo nĩ nyina mũgĩkũyũ nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwana ũcio arigwo nĩ ruga ya kwao na nĩ tũrona rĩu thikũ ici ruga ici cia gĩkũyũ mũirĩtu ũrĩa ũĩ gĩkũyũ wega kana mwanake ũrĩa ũĩ gĩkũyũ wega nĩ aroywo nĩ andũ a media tondũ angĩkĩhota gũtangatha atoĩ gĩkũyũ wega na gĩthweri hĩndĩ ĩrĩa gĩokire gĩthweri gĩokire ona mũtumia mũkũrũ ũngĩthiĩ na gũkũ macamba-inĩ ũkore mũtumia mũkũrũ na ndarĩ akinya Nairobi ũmwĩra habari egũkũra mũcuri
uguo no mu kwaria ekwa ni agukuigwa kiaria githweri uri uroiga na noguo ndare akinya Nairobi kuguo githweri ni ruga ya kumenywa ni mundu othe no ti ruga ya muhiriga ti ni muhiriga githweri gitire muhiriga ati ni kia muhiriga uriku toria tugaga ndi mugikuyu unge akoiga ndi muikamba unge ndi munjaru no githweri gitire uguo ni kia mundu na ni gia kuria njira njoke njuge haha oiga ha mihiriga mihiriga no agweta ya mugaciku muiritu uria mukuru biu no anjiru agakirumirirwo no taingirire hau muhiriga ni nyuma na kiuria riu hau urauga ciana cia thiku ici ciraria githweri citirabundithio gikuyu igikuria ta muthuri ri no wagirire gubundithia ciana cia thiku ici gucibundithia unduire witu no ena jukumu iyo ria gubundithia ciana citu niguo cigikure na kumenya unduire wa ugikuyu no ena responsibility iyo ngwiciria aria mangi mathomithia ri matingimenya thiku ici ndakwira tita tene muiritu wa tene akihika akoragwo na hakuhi miaka thate ucio ni mundu mugima mwanake wa tene akihikania akoragwo na hakuhi miaka mirongo ena uguo ni mundu mugima ni andu agima marahikania riu angikorwo turatangathirwo na redio wa miaka ikumi ni aragia ndari na agaciarari mwana ucio angitara wake ate we oya ate atara wake uguo guguthi ugugithukaga no uria agiaga mwana e mundu mugima mwanake akahikania mundu mugima andu acio ni mekuhota gutarana na ni mekuhota guikara wega na ni marigwaga uria marerwo tari ni wona kwina murimu urerirwo wa corona tutige kana ni ngai ugutuma ciana ciohige muno tondu ciana ici ingi ni irarikagia cukuru twitu nyinyi muno riu mekurikia mari agima na mekurikia mari ugi na karikia ge kanyinyi gatire kundu karathie kana utangiandika wira wa iwana akirime kana kahote hurumbaru ikiyurio thara gahote gukua na ni karikia form 4 uguo kana kau gegwikara o kuu na ni gekunywa bangi tondu wa mbere ti kana karari kogi no riu mekurikia mari agima mundu ungihota guthii kundu mundu ungihota kuruta wira wake ona mundu ungihikania na agie na mutumia na agie na mucii na ahote kurangira mucii wake ta njira ona ungiuka ta riu ungithii kwi mucii ungithii ni uhoro wa ma no urore wega itondu ona inyui ni mugithiite kuingi urigwo mwana nu na nyina ni uriku imakurigithie ri tondu ni ta maiganaine na mwihumbire na uyu no ni kwari tene nyambe ndimwire thigari ikurikanaga nake na yunibomu muthigari wa AP angikira thigari cia borithi ni tukumenya ni AP majeci angikira cia majeci tutingimwita muborithi na waya nao ni kuri mehumbite undu ni umwe riu andu aya othe ni maigana nyina na mwana na nyina angikurikana na mwihumbira wake na mwiritu wake kana tiguo uguo riu ri ni ungigitara uria ungi nikio ndoiga no njuge na ingikiuga uru no mukinjoherei tondu onaniä no ndirakura na mundu agukorwo agirairwo ni kwaria maundu mothe itondu no ndirakiona na maitho ni tuge mwana wa tene ni ataragwo muno mwana wa kihi mwiritu hindi iria arenda kuhika ndahikaga na muthenya umwe wa kwirwo sasa akoiga fiti mambo poa nukinginyia na haha na mundu ucio ndare amuona miaka yake yothe ndare ona mundu ucio ni hindi monana no tondu ni arona ni mundu uhana tena kindu maragita kia ita mundu wina kia ni amuma thutha ndoi kana ni muragani ndoi kana nu atatutariria atiriri he maundu turona riu tukwaria riu uhoro wa thaici we wita muthuri ri ni urona ta hari undu ungiuka tucoke nginya haria ciana cianyu ciari tene tondu inyu hindi yanyu mwari tondu ari ri ngiuri uguo nie ndoiga uhoro wa ndugu yakwa na ciana ciakwa kindu kiu kingi ri kwina kindu gitagwo teknolojia teknolojia ni ithiti nginya thimu ino kiri nayo nginya ki nginya atia no wende muno kwira mwana no mwana we mwenyewe ri ari uria eyoeire ni undu wa ringi githomo
haya nirona thiku citaru wageria gukuhutiriria mwana toguo ru ati angone kiugo ta guhuthira kiugo kurunga taru discipline uguo mwana ucio akona ta wina maundu mangi thiku citaru twina maundu maingi muno ma ciana cikiuraga mwana ucio areyuraga niki neyo niyo una twina guoyo ucio tondu tene ni ungionire mwana ureyuraga ati ni ori undu ni muciari kana mwana ucio ni erwo undu ni muciari thiku ici nä ciana nyingä må no tuonete cikä å rä ra nä å ndå wa rä ngä må ciari gwä ciragia we nä wega areka å gecia nä mwana å cio å gå straightenaga å gacoka å gakora mwana waku nä eyå ragire kana nä eitire ndiramenya kana nä irio ici tå rarä a kana kå rathiä atä a no inyuä mwä ta thuri rä u rä må gå tå teithä rä ria atä a na ciana ici citå thengio handå hau hakwä å raga kana hagå tara ciana kä hinda gä kä gä tingä hoteka ta tene tene ndamwä ra nä twarä hä ndä ya ng'ano ciäragwo cia marimå na nä twamakagio må no nä aciari rä rä a må ciari rä gå tirä må ciari å ngä hota gå ikara thä ahe ciana ciake kä rä ra aikare amere tene kwahanaga å na hana å ona ciana onacio itiroria aciari ciå rie na nä kä o ndoiga mwana wothe nä å rä a å ragia ciå ria na å rä a å ikaragio thä akerwo å ngä kona ta rä u he handå twamakä tio må no nginya ona kwä ita kå u ndå ngä ahotire kwä ita nä guoya tondå tweragwo rä ngä tå kerwo atä må ndå angä kue athiaga na thä angä korwo ahä tä tie agathiä nginya thä ya må gwanja na kå u agaikara mĩeri kenda ahå ragwo nä ngoma tondå nä wa ngoma rä u aririkana å ngä kua wä itä te å kona nä å ndå å mwe må ru må no nä twaikaraga tå kä makagio ona nä tweragwo kå må theca itu å guo ndå rä na ihinda rä a gå thiä nja ndå gacemanie nake no rä u macokire gå gä å kangä makä onania maå ndå mau makwarä ria ciana na gå cimakia nä matå hå ona arimå atene arimå niä nä ithuä tå gä thoma arimå nä marä ng'ano kwä hä ndä ya gå thoma kwä hä ndä ya kå må he tå maå ndå ma ona nä mekå må hunjä ria kå må he å horo wa ngai atene no arä u matirä ihinda rä rä kå tondå gä thomo kä rä a gä kuo nä kä ritå må no kä na maå ndå maingä må no tita kä rä a gä a tene twambä rä irio na anana na tata na kå heagwo kä rä ra na kå heagwo å horo wa ngai ta rä u rwä mbo rå rå rwakå inä ra ngai twarå menyire tå rä o cukuru nä kuonio nä mwarimå tå rä inaga rå rå wona thaa må gwanja nä rå rå tha inyanya nä rå rå rä u ona å ngä tuä ria nyä mbo ciothe ona hä ndä ya mathiko cinagwo o iria ciaku må themba å mwe kana itinagwo må å mwe ona no aigue makä ina ndari ya ngai akä ena no aigue na nä mathiko-inä no tene nä kwarä nyä mbo ciarä ta bauti na nä kä o andå maikaraga marä andå agima må no ta rä u ithuä nä twarutagwo må ndå må gima agå tå ma kä hä kä rä a kä nene gå gå kä ra tiga gä tarä kä ruu gä gå tå me guthå ka nawe å tå me kau kanini kå rä we nako nä gekå guthå ka rä u thikå icio wahota gå tå ma mwana kwä ra mimi citumue ona ndegå kwä ra ä no ona githä ndiga rugä o ti njega egå kwä ra na gä thweri mimi citumue mimi ciendagi no tene å ngä atå mire mwana ona wau ekå guthå ka nduka-inä ndagä ka ä mwe ta ithuä nä twatå maga kå nene må no tondå kå rä a twarä ha nduka ä kå nene na no kå guthå ka woe kamå bara å guthå ke å gä rä re må tumia å cio akorwo nä mbakä kana nä cukari å rahä tia rä guo tå ma mwana wena mbakä ya iniå rå å ngä må tå ma ona watwarwo gwa cibå nä å tå mire mwana ona kå gå tha å gå the no å kuorwo pithiri ithuä nä twakoragwo nä athuri na magatå hå ra anake arä a marä agima to nä akå hota gå teng'erania na ithuä akora tå kä hia kana twä kä te å rutå kahå rwo na athiä kwä ra nyå kwa kana thoguo ningä å kahå rwo ä ngä ndangä kå hå rä ra tå hå andå othe nä manyitanä ire kå rå nga ciana no rä u thikå ici gå tirä andå mangä rä u kä rä a me bata må no na kä o nä thitako tondå ngä hä tia å thake na mwana wene atä nä gå tara å ratara nä å gå thiä thä iniä rä u å guo matiråmagä rä ra å gä kå yå å rä a wa tene tondå må gä kå endaga ciana ciake na akenda cia njirani na akendaga mwarä wa nyina othe ndå ngä akå ranire thä iniä wa itå ra rä u må ciari wa ciana ici no tondå ciothe nä maciendaga thengio må no thengio må no må thee rä u kå ringana na å guo wauga ciana nä ciraga mataro na nginya ruga yao ya gä kå yå nä mararä mwo kwaria rä
nyuko jeraga ni mwitaga anake aige mukameta handu na mukamatara ni gwendaga wire athikiriria itu uhoro ucio niguo kungikorona mundu haria arenda guka niguo ahote gugitarwo maundu ma Agikuyu ri ta merire wega uria mwikaga na kuria mucemanagia maundu ta macio anake ni mataragwo hindi ire atigate riu ni murimu uyu urokire uragiuka uragituika no distance ni twitaga anake ona ni mokaga anake ona ngiri igiri na moka makaheo kirira ni athuri na thini wana kesho ni kuri magiraga muno na ngimagatiga maundu maria marekaga mabangi ngimagatiga maundu maria marekaga makunywa njohi yuru tondu nitumeraga njohi gutire Kenya kiri kiarugo gikia mwanake njohi ni athuri no giatumia ni kwari no Kenya giatumia kianake gutire uguo mwanake kiria kwari ni nyama ono mudhi mwana kene ari nyama ciake iria heago anake maheago nyama nigetha kungiuko kabiku ya ngombe agakorwe na hinya umudhi kungi yona mbirare kiugo ndiramakire muno tuthiete ngombe ciitwo cia mutumia mukuru sika iwe igere ko igambu tukoi mururu ka ithuwe the tugathie ni undu wa mbu iyo na kwina anake yake thiini wa nyumba yake eri Maratu ya narosi ni tondu ni turacokirie ngombe kumukuria nyina kana hihi ni maracokire ringe ici acio mwanake imaga guturia kariki kuhana guku kakuhanire ate ukamwira tugikahita ngombe na nyuko na thogu na nyuko agikoiga mburi kai urariku ndirari toro kuguo njohi ni rakuragite uguo anake matiare njohi anake mare akuria nyama kuria irio kunywa shuru kunywa iria nigetha ukabiungiuka kuiya ng'ombe ahote kurwa na ahote gutengera umuthi uyu thirikuota aria maranywa ndikuona ta mangihota mbara iyo nayo ndingiteithurikika tondu ngukwiraga gutara no nginya utare mundu na uria utareka ithe wa mwana ucio uranywa nake no munywi angimukani ate ithe ndekumwira we baba na wi mukuru no tuiri unyuaga nikuragite ndangihota gutara mwana uriku ungikorwo ni uhuraga mukaguo mutumia waku nake mwanake waku ahure ndungihota guthii kuo kumwira nonaga ngihura nyukwa egukwira onawe githi nduhuraga maitu githi tiguo tue unyonetie athuri a tene ni mari gwikinya muno tondu ndangiahurire mutumia ciana ikionaga ndangiarumire mutumia ciana ikionaga nitwahirwo karugano kamwe ni mwarimu agitwira ni erire ciana mundu acore nyina no kamwe gacorire caitani wina hea akiurio ni mwarimu acora nyukwa ena hea niki tondu etagwo ni baba ngoma na nie ndanjui etagwo ngo githi ndukuona uhoro ucio ni muru uguo aciari no tumere githi ndaruta mwana gwitanaga ngoma aciari no tumere memenyagirire muno maundu mau he undu ungi ukugite thii na mbere ukuretie atumia ni kii gitumi magiragio guka iruaini irua atumia mwana ni tugaga na ni turuithagia haha rwithimitwo haha hakuhi rwithimitwo sekondari na ni tukoragwo na ciana nyingi muno no atumia ni mokaga mbere ya kuruithia aciari a ciana na hindi iria mokaga semina magoka semina gutarwo ni athuri uria ciana ciao ciarua meguthii guikara micii na uria meguikara nginya muthenya wa muico riria ciana icio igatuika ciumiri no ciuke ciyirwo ciahona uguo aciari ni maikaraga magoka kuiira ciana na ni tukoragwo na magongona manene no gutuikaga muciari hau niho kuragiria ona migiro muciari wa mutumia ndagiriirwo kuona guikarania na mwana wake arua ndagiriire kwithondekera mwana tondu ni kuri mageretie athuri ni mageririe muno makiona kwina aciari marathondeka ciana ciao na ni uru kuona ucio ni mugiro umwe munene muno nikio athuri maikaraga nake ona athuri akuru ta ithui tutikuhagiriria tondu kwina anake aria metagwo atiri nio magatwira riu ciana ni honu hehe mwiroreri wa VOKD maa ni maundu maritu na ngakirira ona gitiri na muthia giki tondu ona ni maundu maingi muno tutari turamenya riu muthe hindi iyo ingi ni ugatutariria
nieta ni yakwa ni ugakorwo kindariria maundu maingi muno ma uria murore murarora mukona tungika tweheria ona ikuo cia ciana tumonie ona tukimarunga guo mugituteithie kuri ona maundu mangi maretwo matwagithomire ma child abuse na ni maundu maingi muno tungienda tutaririe kindu kiu kingiri nie ta ni tondikire mutumia ri ni tukenda muno muno muthikiria tukona tavarira ona ingi nyingi ya gukorwo tuhire hindi guka twirorere nginyo horo wa nyimbo citu cia Gikuyu na tondu tani ni nyendete kuina muno ni ndirenda mu subscribe channel ino itu nigetha hindi tugakirehe na inyu mugakorwo ni njoya ndu rwimbo ni mendete na rwimbo rwa Mugikuyu ari na sama muno na no tuguthi tukiroragira ni maundu maingi turathi tukirutaga na tutikwenda kuranwo na Gikuyu gitu ni undu wa githomo ni tukwenda tuthiĩ ona tukirungaga ona tutekuhota kuingira ũrikĩru-inĩ mũno ni tukuhoya ona Ngai atũteithie tuhote kũrũngĩria ciana citũ mĩtugo-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire thengiũ mũno mwĩroreri ndirĩkĩtie tondũ nĩ ngwenda andũ arĩa twĩnao Patrick na Ari mauge ũhoro nĩgetha tũkorana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũgakĩhota tũhote gũthiĩ tũgĩtaragĩrio maũndũ maingĩ thengiũ mũno thengiũ mũno Christine nĩ auga nĩ arĩkĩrĩria wega nĩ akĩmwĩra kahinda kau kangĩ nĩ tũkenderea kũmũtara na mũthee witũ Baraka na tũkenderea kwaria maũndũ nginya ma mĩhĩrĩga na okorwo he kĩndũ ũrenda kũigua kuma gwĩ show ĩno itũ no ũthiĩ VOKD TV ũsubscribe na ũhote gũtũhe opinioni ciaku hau nĩguo tũhote kũrũmbũia ũhoro ũcio ũrenda kũigua mũthikĩrĩria. Thengiũ mũno, Mr. Baraka, kĩrĩa athikĩrĩria itũ kwa heri. Athikĩrĩria a VOKD, ndamwĩra mũgĩtigwo na wega, no nĩ tũrĩkĩona na oro rĩngĩ, tondũ kwĩragwo no irĩma itagĩcemanagia, githĩ tũtirĩ gĩcemania oro rĩngĩ. Ĩni. Thengiũ. Yeah.